Atongoretio ni mwandiki wao Paul Biwott kuma kauntini ya Elgeyo Marakwet. Arimũ aya nĩ marũrũnganĩte nginyagia wabici-inĩ cia rũhonge rwa wandĩkani wa arimũ TSC taũni-inĩ ya Iten na kũrũgamia mĩhang'o yothe wabici-inĩ ĩno. Not going to listen. The only body which empowers the union is the National Governing Council, which will give direction to this country, to these teachers of this country. Also, that will bring fruit to our children who are going to be teachers. Maugĩte no megũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano ĩno nginyagia rĩrĩa makaya mao makahingio, gũkũ makĩorota arimũ anene a mathukuru arĩa maramenereria mĩrũrũngano ĩno. I want to inform our principals that before you become a principal, you are who? You are a teacher. You are a classroom teacher. By the opportunity that you have been given does not mean that you are supposed to do what? To frustrate other teachers. Ihinda-inĩ o rĩu arutani kuma kaunti-inĩ ya Kwale nao matitigĩtwo na thutha, kũrĩa morĩtie rũhonge rwa wandĩkani wa arimũ TSC gwĩka mĩtũki nĩguo gũkinyanĩria ngirimiti ĩrĩa mekiranĩire, kuona nĩ hĩtũkĩtwo nĩ mahinda marĩa maiguanĩire. Tunataka CBA ile ambayo ilikuwa imepitishwa iwekwe, na kama imewekwa tunataka kwenda kuiangalia kama iko sawa. Ya pili, tunasema kuwa zile pesa ambazo wanatukata za medical allowance sasa hizi imekuwa medical scheme ya walimu iwe enhanced. Kuna zile pesa ambazo zilikuwa ziko kwa medical scheme 22 billion imekatwa imerudi 11 billion. Maugĩte marenda arimũ arĩa mathomithĩtie gwa kahinda karaya mahaicio ngathĩ gũkũ makĩmenereria ateti arĩa maraingĩrĩra mĩhang'o ya TSC. Watu wamekaa huko miaka 5 miaka 10 on acting capacity. Inauma sana. Kwa hivyo TSC angalia what call CPG, Career Progression Guidelines, itolewe ama ibadilishwe, ikuwe reviewed na wale acting administrators wakuwe confirmed. Oho makihinyĩrĩria arimũ a JSS kwandĩkwo wĩra biũ na oho makorwo makĩongererwo mĩcara. As we are fighting for JSS teachers to be confirmed, the 46,000 JSS teachers, there were letters going round yesterday asking the same JSS teachers to confirm, to reapply, to renew a contract that was declared illegal the other day. Then the other day somebody declared our strike illegal and we are told to go back to school. Then we ask, is it only a court order for teachers? Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.